Inura imagine araturagia ati ni kwaugire Shutuki ni araturagia ithui na akoiga mbere ya muthamaki mbere ya munene wake ati ni gutiri handu ingionekana ndutete odateyo ndikuta odateyo ithi ndona ni atukuo urimu hau ithui ta Kenya na acio ri mundu ta Murkomen ri ni uratuma William onekane tena gathina na waigua ona Waweru ni aka diagonise auga ati amurite mundu tareka atia utararuta wira na kuria guothe Murkomen agereire ri ino watumite jenzi marakare mauga ni turonio utongo utaramenyeka tugitakagirwo niwe umwe wacio uguo ri hena utingiaru wa mwikire wa maundu wake na ndahotete guthoma akamenya ministry yo ihana ta atia ni ministry irakuruhania maundu maingi muno todo president yake amukira ndumiriri cigimaine na ugaceru bururi-ini ri Murkomen ri eno giturwa kiu mundu ni athia kuria gwa kanjo ya bururi ya ugitiri Security Council giturwa kinene muno na kina uigiririki munene muno uguo gona Kipchumba ri ni ararega kuhia wega giturwa-ini kiu ni aratingiara todo ngirora andu aria angi othe ri mena makinya mao matigite ku na no agweta Matiang'i ena makinya atigite ku Murkomen kuria guothe agerete ri no kwirirwo ni ahitukiire haha no ndungiona makinya impact ndungiona makinya uguo ri todo ona guthie Gikuyu kana kumira haha kwa endio thutha wa mirurungano guthi kugeithia andu hau uguo ndarika bicare hire kega ndika ni mutha wirigite kwandika akiuga atiriri kana ndira muririkana akiuga andu a thirikari othe mundu andikwo ni matwaragwo thukuru school of government kuma thirikari ya Daniel Moi ri na ya Jomo Kenyatta guko uguo ri andu othe ndika no gwikagwo uguo ri mundu aheo wira ri ni atwaragwo orientation na agatwarwo uhoro wigimaine na muramatire wa thirikari aya mamuragwo giuteti ri na matari no menyeri wa ihinda iraya murutire-ini wa wira wa thirikari ri tika ni monagio ria ni maheagwo orientation iyo na induction iyo ya kumenya uria giturwa kiu waheo ni kiriku ndiraigwete ta mundu gwitwo mutha akorwo niwe taro igite no raugite atiriri ona mundu aheo giturwa ri akamba guthi kwirwo giki niki to kwirwo tu ro uguo ukanirwo kehitithio koya Biblia kana Korani ukauga giki nikio tondu miari iri uraruta ri ni abata muno gitura-ini wita minister tari kenda ingresa ni getha ngindire horo ucio here ndaiguire ka video na gutuka video thiko icio tiraciitikia muno ni undu wa AI no ndiraiguite ta ndwari ya roigire atiriri bururi ona no ugayanio tondu ona uri tari ithikana rugongo rwa bururi ri gicunji kiao kia mugunda wa Kenya ri ni kinene muno iyo rari narrative igimaine no horo wa riri aria mararehe ngai ha guku bururi yo ni Agikuyu narrative na weragwire mu eragwire ori iraconurire thirikari iragwa no nare marahetiria muthamaki William to ndamurora tari hindi wararagia horo wigimaine na ngai hari ni urona uyu ni areciria no riu andu aria mamurigiceirie ri ni maraga kumukania na riu Murkomen ndeto igimaine na bururi ri na kumenya ona haria tumuonete muno ni horo micemanio ya mitara jukua la mta hau ni tumuonete muno uguo Kipchumba korone ni muthamaki ri da mweheria wira ndimuhe wira mwegega toria turiro ni wa iguru lighter duties giki ri giki ni kia murema kaimana tondu tari uri athire Senate akirwa atiriri ruhonge rwa borithi ri ukurorora atia akiuga ni ngoragwo wira wakwa ni wa policy which is true na dinge direct borithi no haria ni ndaguriti ni kwaugire muona mundu agiuka borithi oka gutunya borithi mishinga arathwo
Arawira ti karamu, mushinga ti karamu. Antoine Rugo na komenya twirite mushinga gwe ti karamu. Ona micukenya twirite. No riu ri wathori naguo ni uheanite no gakorwo wi mwega muno. Na andu aria makoragwo magitungata ruhonge rwa borithi ni mathiaga training tene yathiagwo mieri 6 tukiona tari we ratuma mage kunyita ta bururi ikiongererwo riu mathiaga igana kenda na ni moe kona kuhuthira mushinga ni wina kioto ya kuhuthira mushinga ni undu wa watho uria uguthathauriire uria ukuhuthira uguo ti andu nongwe na nikio no muthi. By the way mukomeno uratuma borithi macokie uguo maracoka maramwira ni urauga wega no tutiko hurana na andu aitu na riria ni kuma ndaciarirwo ri ni ndironire thigari gicokeria minister riu thigari na ti kwehitha buri uyu andu ni mekundu mamenyeti wa miaka-ini ya 80 kana 90 ni kuoya video akoywo akoneka uria aroiga uguo ni kuga atiriri na njira nguhi Murkomen giturwa kiu ni kia murito wira Njoroge Shesheni hakuhe nawe.